Gicunjĩ kinene kia oho aria manarekererio manekora magicokerera waganu uria mekaga amwe ti undu wa kwirigwo na kana thuti wa mbeca no ni kumana na rugeithi rwa rumena na mbukirire iria manatungana nacio makiria matũra-ini thutha wa kurikia kioho. No athite kuo witho ya society like matigo kuoya wega mekuona ona winyihitie atia kana hana wega atia no mariona kaũru gaku no mariona uyo na twanyitana nake ni agwitua mwega no he ukinya handu weke ate agaruruke ringi. Ona ni ndari o muici no ndahiaga kuria igoti-ini wira wakwa wari wa kuhitha fairo ugatura ukaga icira ugakora cira waku wathirire tene indo ciaku igakiurira. Mathi kamite ni maturainagwo kuri matuika makapenta magatuika engineer agwithondeka nyamu cia mabati nyamu cia cuma cia bao kurima ni maturainagwo no unfortunately marikia guturainwo ri marekio ri marekagirio hau gate-ini ya kamiti ona gutire escort gutire kundu matwarago marekagirio ucarie direction ya guthie kwanyu. Thutha wa gukorwo mohetwo njera kwa ihinda iraya na ingi gutungata kiho gia gutura njera gikundi giki kia oho aria marekereirio makoretwo magitura indo ici cia goro iria igucagiririe hetukiri muthiururuko-ini wa bara ya City Stadium guku Nairobi. Riu renda decide ni ati anake ato ni ndamarikurutite ri ni manja gutuika ici aria angi ni moho aria angi ni moragwo riu ni ndendire kumakinyira kuria mari tuking'ang'ana tukihurana bara na Chief Justice Mutunga na Kibaki nginya riri katiba ya cenjo gwituka ni gwathira sentence ya gwitwo na ya maisha. Mimi nachangamka mbaya sana kupiga masand paper hapa nikiangalia mafundi bado tunasikizana tu sana, so hiyo connection wananifunza kitu 2-3 pima pale kata hapa. Eustace Ndirango uria wohetwo maisha na gucoka kuhonoka akoretwo agithamani na njira kwa miaka 33 ugi uria yegereire wa gutura indo cia mbao umuhete hoti wa gwitambura ona thutha wa gutungana na ruo rwa gwithemwo itura-ini. Society iria gukoragwo ku ikoragwo iri njuru tondu yuiwa uri o muici yui uri ukimaramari ona ungikorwo honokeire kuria ni maramenya kuria wathiete uri o muici koguo na guku uri o muici. Nipata mwangaza, kitu ya kwanza nipata mwangaza ya kifedha. Ukiwa pale ndani usikangi pesa, huku unashika pesa. Ndirango arauga akoragwo ni itura ni ruo rungirugagirwo iguru rwa kugerera minyamariko ya njera na ni gitumi kimwe kia ingi kwigera ngero na kuingirira waganu wa muthemba. Na twagire mwihoko tondu twireirwo maisha njera guikara kuu maisha maku mothe kaburi yaku iri kuu ni ndagite mwihoko ni maisha tendaga kweganira tondu uma ona ndairuta kothirie ndairutaga ndeciragia ngathie kuu kothire ka ndeithia atia weru gukua. Onawe wi muciari ukoragwo rejectitwo tondu kuonanagio muciari uria mwana wake ni arokire na ni mwaga riu uguo gutire hindi ona aria muraturaga nao ukoraga ni mwambia kweheranira ni ruo nginya kwi muciari we no umire nake kana ni kwa ruo kana ni irima no nginya umunyitirire tondu ni waku. Jacob Musembi ni fundi wa mbao wira wake wikuranire na indo iria aturaga cia kuguciriria maitho na ithenya riu riyukiyo ni nyundo na micumari iria ihuragia kanua. Yangu kwa wakati mwingi sana ni ile misumari na kuanga nimeweka kwa mitomo na siwezi ongea sana na watu. Naweza kuja ukose kuona mtu wa kuongelesha wakati tunafanya kazi. Juu nikifanya kazi na kuanga nimeweka misumari kwa mdomo ndio niweze kutengeneza ile kitu perfect yenye inastahilika. Kuringana na mutari wa gikundi giki oho amwe ni matunganaga na anduma o kuma marekererio hingo-ini cia njera na gutire wendaga kumenya uria magukinya matura-ini mao na uria mabatie kwamukirwo. Niko huru kwa God, niko huru. Ni watwikite weheretio thiini wa society piu gutire mundu ungienda gukuona ni wacoka wakora muru wa nyuko na ari angi ni magayanire mugunda kindu kia mbere makuona monaga kamugunda karia magayanire ni korenda guka gukiremu magaku reject. Muturire waku uria ndadi ni muritu muturire waku uria tondu kuria gukoma ni wira uria wiragwo thiini wa kirikanio kwari ciana cia Israeli uria ciarutithagio wira muritu kuu no guo rutagwo nginyagia umuthi. Wira ta uyu marutaga ari ta njira imwe ya gwikura mutondo-ini na ari ta njira ya gucokereria mwihoko wa muturire thutha wa gukora maundu magarurukire o kuma riria mundu aikirio thiini. Guku gwa thinagogi kumagia ndanyitwo ni ndungata guku gwa thinagogi riu gati gaka
tariu gaka nĩ ithuĩ tũturĩte kana nĩ niĩ ndĩ ũmwe wĩra ũyũ nĩ tuonaga kanyamu. Tariu nĩ niĩ manager wa gũkũ no wone ndĩ mũndũ simple ndĩna kamũcara ga 60 no ngĩrora no ngĩrĩte ona mũhunjia wa gũkũ ndarĩte tani na ndiratũmĩra cia sadaka, koguo nĩ kũnyitana wendo ũcio hagakinya hau gakinyĩte. Ũritũ ũrĩa matũnganaga naguo nĩ wa kwaga ũhoti wa kwĩgũrĩra macini na indo iria mabataranagia gũkinyanĩria kothi iria mathomire marĩ njera. Kũrĩa ndarĩ ti kuo ndũire na kũrĩa ndorete no Ngai ũĩ. Nĩ uge ũrĩa ũtũire meciria-inĩ ma mabundi aya arĩa megĩrĩire ũgĩ wa gũthondeka indo ici cia goro kuma njĩra-inĩ iria mohetwo na ihoya rĩao no rĩmwe gũkorwo magĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa matũra rĩrĩa marekererio. Ngĩribotera iNooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.